ngatho nyingi muno murori wa Kameme TV rucini ruru tuthiete oro wega na turathi na mbere na ukorwo tukiaraniria ne jikarite haha ni tondu wa ngeci wa Kariuki mwiritu ucio muthaka muno tukoragwo twinake haha rucini nereciriria ambe athie akahuruke live ni guthira mutikamake riu ri turenda kuingira thiini wa ndereti itu ya Kurung'a igiri rucini ruru nigetha ino niyo tafarire ria kana ino niyo giki nigo gicigo kiria tukoragwo tukihe mwiroreri witu kana we wita mwiroreri witu tugakuhe mwihoko thiini wa muturire tugakorwo tukimenya maundu magiikarite atia ugakorwo ukimenya atiriri haria uri tiho Ngai arenda ukorwo uri na he handu hangi hihi agigukorwo agigukinyithia na ni tondu woguo ri tugakurehera andu aria hihi makoretwo mathiete hau mbere yaku makorwo mekite maundu manene andu aria ukoragwo uroragwo uguo keciria hihi mundu ucio ni mundu ingenda gukorwo hana take niyo tukurehagira haha thiini wa ndereti itu ya Kurung'a igiri riu ri he muthuri we haha na ni ngwenda eyuge ritwa tondu kuringana na uria twarangia nake ndaigua horo wake muthuri thai nyumba itu kuringana na uria twarangia nawe ndaigua torite cumbe hanini ndikwenda gugutengura actually so geithania haha wira mwirori witagwo atia kwanyu ni kuna wikaga atia mbere ni ngatho muno ni kuhe opportunity ino nigetha njuke tugayane maundu macio maundu ire witu na dini na gitagwo Joseph Ngarama Karanu na gwitu ne kuria Kiambu Githunguri andu hetagwo Kamba Githiga location na huragira biashara guku Nairobi mwena wa Embakasi koguo ne gwenda kugeithia andu aria othe manjui ria ndari macani-ini ria ndari siasa-ini na riu ndi biashara-ini na riu ninge tuoka kirira-ini giki ya kuririkana unduire witu na witikia witu yes riu ri te ndaigua wendagia uraga biashara riu no he hindi wari guku thiini wa kanjo ya Nairobi ya Kiambu kanjo ya county council ya Kiambu ni wira uriko warutaga thiini wa county council ndari kanjura wa 92 97 ndari kanjura kundu gwitagwo Ikino location 97 to 2 ndari kanjura kundu gwitagwo Githiga location ukiuma Ikino githie Githiga kigayo meri okay githi mwena wa Githiga kugo kwanyu na kuri uguo mwena wa Githiga rugongo Githiga Gitiha Kamba Githiga location ndona we hakuwe na mucii gwitu na kuu Kaguwe wonderful Kaguwe ni tukoretwo na thuri metagwo wa Nyang'endo niyo twakoragwo no hĩndĩ meka jumare haria murimo ni twaine muno makajira maingi muno aku twekũria na miaka 10 nigetha ukinye haha uri muthenya wa muthiri na nigetha ukinye mundu uria we uri umuthiri ndera twanjiriria thabari yaku o haria Baragi tumenye atiriri waciarirwo kuwe kwanja ni ndaciarirwo o Kamba ngikurira ku na ngithomera okuo thutha ucio ndandikirwo kwa macani that was when kwa macani ndandikirwo 1982 kamwiro kinyete no athie muno kamwiro kinyete haria hakwandikwo mirerere waku we munini ngetha tumenye atiriri muthuri aumire na wa kwahanaga atia hindi ria we waciarirwo mwari andu mari na mbeca kana ni uria twiragwo ndui a muthe witu matwiraga ino ndungu we ngithie thukuru ndiathia na kiratu personally tondu hihi no turigana mweke ungitwaria ri hada difficult ni kwari na mathina kuria kianjo ni which is normal hindi itu gutia kena indo nyingi na personally ni ndakoretwo na icio ya parenthood tondu ni ndi wa maithe meri muciari umwe wa nderire na umwe wa njiarire koguo ri pastor ni agire na tumathina kianjo-ini kiu na ni nyona Ngai no mwega tondu ndianinire hinya nita hinya njikirire background iyo ri thengia kurituhana kuria kianjo-ini ri ndigua ngithina niyo nyona ni kwa na mbango wa Ngai nigetha nyumiririe muturire-ini na ndio utuika mundu kumiriria kuhura no turo no rito wagu koguo ni gwakorio na moritu mau manene oguo na matiari manyinyi wetirwo we undu mwe uririkanaga oguo kaigua tongeita maithori ritori uri uririkanaga ucio makorwo ti Ngai ucio wari thina umwe munene muno na ungetwarire irima-ini kiambiriria giakwa ri hindi iria waigua no ima kwa muciari oguo ka muciari uyu ri mahinda maitu horo cio ndwari fashion ni tukite fashion hindi itu ndwari muingi riu ti undu munene riu ni common but our times
ni kwari hostility ukona sometimes like you are facing rejection na we mundu munyinyi na koguo nenyonaga ni ingerete ikiro nyingi muno cia gutuma ingituma njorwo ni hinya no Ngai wako ni akoretwo always oria kwagia maundu me gutuma no guhoro cio wote tiria wathirire no challenges mundu ima siasa ni akoragwo na mathina maingi muno ona hindi no ndarikirire handu hanene na Ngai agiuka akinjoya ni ngirite na matina motoro wakwa mekurituhira no ndatikira kugwa na gutinda hau thi uteti wa igirire ate uteti wa igirire na kihindi ya 92 hindi ya matiba na Ngai to muhurukia handu hega tondu ni kenjuge kugura gwako kwa macaina kwa ndeithirie muno tondu da was a field clerk kana ni wa macani koguo ndatire ku interact na arimi hinda inene muno na hindi onaguo riu 19 na hindi onaguo ndandikitwo 82 riu 92 naguo between 8 and 90 naguo mutipate yambiriria uhoro ucio waingiha muno riu ithu andu agi Kiambu tugithi mwana wa Matiba ina big way na niona ndingiathurirwo tondu ndari oka mundu kanini na ndia uyu uhoro wote ti muno no arimi arenda rutagira wira na marugamira na ni wega muno na makiuga akorogwo turutagira wira niguo turutira gwa kanju nitukuhe opportunity andu ni maikarite siasa ine mbere ni monaga ndiagiriire because ndari mundu munyinyi muno wari na miaka igana ndiyo ndakinyagia miaka 30 monaga ndi mundu munyinyi muno na makona background yako na ciari yako matirakimenya kamathina makwa ni moyo ni makona ndiagiriire makona gitiki wi kinene no ni kuri undu mwe Matiba igire kigo kiu kia Matiba let the people decide ko ni andu moragie ndingiathurirwo no riu mweke no wahirwo mweke wa uthure meaning wareti for Matiba let the people decide koro ni siasa iria ciikagirwo wabici ndingiagire na kamweke no riu horo cio Matiba kuga mundu ni athure mundu uria kwenda no wajikiria kunena muno to ni ndari na andu no andu aria mari hau monaga ta mena kindu ta mariogi ta nyumba iria ciari igweta makona ka mundu gaka ni kena kuria thu muno tagatagiriire like tamarenyi ni bara yaruirwo muno kana no jitikirike kana jagiriire no ni ndu akiwa Matiba mweke uheyo mwingi uheyo mweke uguo niguo ndasurvivire ndakiingira kwa ndakiri andu matiamenire tondu 1997 ndaingirire na kiama kia Wangari wa Maathai gietagwo Liberal Democratic Party of Kenya ategethwo Liberal Democratic Party of Kenya na no ni ndaingirire Kiambu ni kiama kiu in fact Central Province twari ritu na ndirio kiama ini kiu mwaka wa 2000 makajura mothe hindi o mare ma Safina na DP maria maingi ni mathuria nduike munene wao ndi wa kiama ndi wiki and in 1992 ni ndahetwo mitiria mingi muno the Republic of Kenya na kiama kiu kia Ford City kuguo ni nyonaga mwingi no wajikirie kundu kuraihu muno na ndathi kuria no huthu wakwa tugikara kanjuru hindi o kanju twakina mathina muno tondu no hindi o Moi ni atuhuraga muno miaka 10 ndathanire hindi ya Moi na Moi ni ahuraga kanju iria so iria ciothe ciari cio regani Moi ni ciuraga na hinya muno na to ne ciragia kanju ni ku grassroots ni naga deliberately ni naga kanju hinya nigetha arore kana tugaruruke tucoke gwikano na thanks to the evolution tondu kana Uhuru ni arakwenda kana no urakwenda so ni ari no ekuheo mbeca no hindi o Moi ni igaga guku utikureho indo guku tigwakwa Central na Nyanza na kuria kungi kwa mufingaga andu acio ni maimagwo mbia muno na maendeleo tondu Moi ari na gwiciria ati andu mangiimwo mbia na maimo maendeleo ta mangigaruka macoke kuri we wari mundu mwithi muno githie siasa ungithikiriria andu aingi muno aria ethi thiku ici ri tondu ino guthikiriria uguo kaigua kuna andu aingi muno marenda kuingira thiini wa utongoria kana kuingira thiini wa siasa no andu ni mari ukona no nginya ukorwo we uria tuga na Sheng we bazenga we mundu we na indo mundu wikinyirite wega no ukorwo we na riu ndrona ni wanjitie kugia tubuire riu ngithio ruga waira no mundu mwethe ni ekororwo uguo one na uguo rauga ati undu ucio ri thiini waku ri wa kuona ati ona urio mwithi oro uguo no wathire no kihurana no kihotana thiini waku wa niki wakiria ati warutire thiini waku kejuga ndakwira atiriri mutipati nuwe ni atumire uteti utuke wa andu aingi no ria kwari kiama kimwe uteti na wari ene
no ria kwagire ciama nyingĩ rĩ andũ no ũteti nĩ wa accommodate no atũmĩre andũ aingĩ mũno maingĩra kĩharo gĩa ũteti na mamenye ũteti na magĩe na kwenda kũrũmĩrĩra na kũmenya wĩkagwo atĩa koguo nĩ ndatuĩkire curious na ngĩrora andũ arĩa marũgamĩte na nĩ njũa athuri arata akwa na gũtuĩka tũtirĩ ndũgũ na athuri acio amwe tondũ no nĩ mandeithirie mũno makĩnjĩra atĩrĩrĩ we na wagĩrĩire no mũno reke njuge naguo base yakwa ya andũ ndagũragĩra macani tondũ region yakwa macani marĩ maingĩ nĩ kwari gĩthurwo 1992 ndathuragwo zone ya kahũa na ya macani zone ya kahũa macani yarĩ na andũ aingĩ tondũ twarĩ na sublocation ithatũ tondũ na kũndũ gwetagwo Gĩthĩga na Gĩtiha na Kamba na zone ya kahũa kwari Karia na Ikino koguo zone ya macani niyo yarĩ na andũ aingĩ na niyo ndarutĩire wĩra ndar exposed gũtirĩ kũndũ kũguo guothe itagũrĩte macani koguo at least in three location gũtirĩ kũndũ itoyo nĩ andũ several tondũ macani nĩ ũhoro wa arĩmi ũthiĩ banda-inĩ magũrĩre you see you had nĩ andũ kwaranĩria nao o mũthenya koguo ĩyo nĩ advantage ĩrĩa nene mũno na nĩkĩo kĩhumo gĩakwa gĩa siasa na public life ũngĩtua kũhe mũndũ mwĩthĩ mwĩhoko mũndũ mwĩthĩ ũrenda kũingĩra thĩinĩ wa siasa ũngĩmwĩra atĩ siasa nĩ very involving nĩ irĩ siasa ũtonyaga na mũtũrĩre waku wothe na siasa nĩ irĩ thũ nyingĩ siasa nĩ challenging tondũ mũingĩ nĩ ũroraga mũtongoria igũrũ mũno wĩna mautumaini manene mũno maguo as a community na o mũndũ rĩngĩ individual nyaraigua he kĩndũ akenda kũgera kwĩ mũteti koguo mũndũ mwĩthĩ akenda gũteta rĩ no nginya akorwo mũndũ very far nĩ akorwo mũndũ stable mũno tondũ ũngĩthaka na ũteti no kweheria mũtaratara-inĩ wa mũtũrĩre ũngĩ wa kawaida wĩkore nĩ ũrutirwo reri-inĩ ya mũtũrĩre wa gũikia wa gũthinĩkania kũndũ kũraihu mũno koguo mũndũ ũngĩenda gũteta no nginya akorwo very firm na akorwo nĩ mũndũ ũrũngĩrĩirio ũndũ focused nĩgetha marume macio mothe matikamweherie mwena wa ũtũro tondũ rĩrĩa wĩ wĩthĩ-inĩ nĩguo ũrenda kũgĩa mũtumia nĩguo ũrenda ciana naguo nĩguo mũingĩ ũkũbatarĩte mũno na mũtumia haha nĩ akũbatarĩte ciana nĩ irakwenda society nĩ irakwenda koguo mũndũ mwĩthĩ nĩ akwenda akorwo very focused na siasa wathurwo nacio nũĩ siasa nĩ andũ kũrĩa andũ marakũhũra na kũrĩa marago support rĩu bara ya mũthenya ũkĩgeria kuuga ũguo nderwo tiguo aya nĩ marahũra aya nĩ marago support kĩũndũ kĩu nĩ kĩũndũ gĩkwenda mũtwe ũkorwo mũrũgamu mwega mũno nĩgetha ndũkeherere reri-inĩ ya mũtũrĩre ũgekoraga wĩthĩ waku nĩ wathũkirio nĩ siasa handũ ho thondekwo nĩ siasa warora thutha mũtũrĩre waku rĩ hĩndĩ ĩyo warĩ thĩinĩ wa siasa rĩ wĩiguaga ũkenete kana ũrakarĩte niĩ ndirakaraga tondũ mbere nĩ ũngai mũnene mũno harĩa Ngai andutire tondũ nĩ ndakĩonaga andũ marũgamaga tene marĩ na mbeca nyingĩ marĩ na indo nyingĩ na ndamahotaga makamaka ona matiahotaga koguo niĩ rĩ nĩ nyonaga nĩ kwarĩ favor ya Ngai onokorwo ndagĩire challenge cia andũ mwĩthĩ na mũno hĩndĩ ĩyo itũ nĩ ũndũ wa mbara icio tũtirĩ mũthenya ũmwe tarũire na Kanu na Moi between 82 na 92 nĩgetha rĩu no this was 92 to 02 is it kamũira Moi yaumĩte tu 92 to 02 not 82 nĩ 92 to 02 nĩ twarũire na president Moi mũno na kĩama gĩa Kanu koguo nĩ twagĩire opportunity ona ya kũrutĩra andũ wĩra mwega kana ona ithuĩ kwĩrũmbũiya no nĩ ngenagĩra kĩndũ kĩmwe tondũ siasa nĩ ciambatĩririe muonere wakwa wa maũndũ na njĩra ĩrĩkũ ngĩambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ ngĩagwĩtigĩraga andũ ngĩona yani ndĩratigire tuĩka intimidated nĩ mũtũrĩre yani rĩu niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩona mũnene atĩ kana njuge haha ndikũingĩra kana gũkũ ndigũthiĩ kana ndikwaria nao tondũ siasa nĩ ciaire opportunity ya kwaria na atongoria othe arĩa marĩ igweta akorwo nĩ Moi ũcio akorwo nĩ Kibaki ona acio Amicoki akorwo nĩ Uhuru nĩ ndahotire ku-interact na andũ othe anene na ngĩmenya nao no andũ no Ngai ũmaheaga mweke wa gũthiĩ kũndũ kũraihu koguo nĩ cianjeheririe guoya wa mũtũrĩre atĩ nĩ ngũhota ku-interact na anybody without feeling itegũigua ndĩ mũhinyĩrĩrie kana ndĩ mũnyinyi ĩyo nĩ advantage ĩrĩa nene mũno ndagĩrĩra nĩ exposed na ngĩcoka rĩu ngĩona ngĩigua ta rĩu ngiuma gwa Kanjũrĩ ndĩ chairman wa Kanjũrĩ rĩu ndakĩheagwo mũtoka na ndereba na wabici nene nĩ ndaigua atĩrĩrĩ ndikũkĩenda gũcoka na kũrĩa thĩ mũno onokorwo no ngũthira rĩ
no gwenda kamuturire reasonable ya kiume gite-ine kijoke nako koguo ngarua ndigathire koguo ni ciahire challenge ati niwe kwa babatira yani muonere wakwa maundu ni wa babatirire wahikanirie ndahikanirie mwaka 1986 koguo wahikanitio taingirite thiini wa siasa ndaingirire siasa 5 years ndahikanirie 86 ngihingira 92 koguo 6 years after marriage kana gako kari kamya kya ndatu kare gakuru na riu ni muthuri na mutumia ku balance family yaku na siasa ni uko ni mutumia mwega iyo niyo agwere ya mbere muno you need a very strong woman nigetha family tuke sustained tondu pressure irio gukorwo ciandu na umenye ni ndakiroka ndanyenye hindi iyo haya aya ni andu marakubatara umarutire wira uri na challenge uraikara wa atumia-ini koguo ungikorwo na atumia na wathurania riega muno tondu makwenda matihakagwo ni mari commitment koguo ni ukunidi mutumia ora understand ati agagutirira ona family na expectation iri agagu support nigetha ukahota gutungatira andu na ukahota gukorwo family no uramimenyerera. In that case I thank my wife. She stood by me najira in a very big way up to date ni atumire ndorie bareo ugiye mutumia muhuthu siasa ndugithi kuraihu tondu na andu ni macokaga mucii siasa ni no ninwo keindo na ni ndia kena indo cia kuninwo na no ninwo ki family wicirite na rwatungatira ri ukore mucii waku no ingirirwa ni thirire rio koi siasa ine wa kuinuka koguo ni ukoni mutumia very strong nigetha succeed in politics. Adu aige aria makoragwo me thiini wa siasa ri tuonaga mundu arikia kuingira thiini wa siasa especially korwo ndurari thiini wa kiria twitaga national politics kana ndurari siasa ici cia guku uguo cia bururi irio ici tuonaga either mundu arikania na siasa andu mathiaga mundu agathi uguo akahoererekera hindi yo ngiokaigua mathiko no we ndirona no wikinyetie wega kuma transition yaku ya kwehera active politics ugithie biashara-ini one ni koragwo ri itena iritu muno ritu uria muturire wothe muteti tondu siasa ikuheithagia gitio instant wathurwo wetwo mweshimiwa andu menyaga arata moimaga ku na wathi handu kaheo giti wathi handu kaigwo haitibu gitio kiu kiria mundu aheagwo ri ni gitumaga hindi na kehera overnight niguo amwikuigaga Karanu kiria kimutwo wona kiima mutwo gituika ibati ria weherera andu makuhera no mari andu maikuheria mutikora mundu guyo nene na aria maturaga monaga ta wina munyaka na ta wira ke tamagwikire na aria maturaga matakwendete woimirari inu atuka exposed gwethu ciaku koguo ni megukugereria no ngikorwo mundu muhuthu ni kurokura kana wihingire nyumba mwanyita no ni hari undu mwe wa siasa ni ndari sincere ndaiguaga atiriri ni andu ndiratungatira ohotine wakwa guo gwatari na circumstances ciori ni ndaiguaga ri niritana ni utungata ndinaguo na koguo ndari strong atiriri akunda atiga gutungata siasa ri utoro wakwa ndunathira ndina family ya gutungatira ndina muturire wakwa wa gutura koguo iyo niyo itumaga ateti ni ubati muteti wothe ni abati kuharirika psychologically ati ni uri ehera hau ri na weherera gitikire kuherera tondu kuri andu maronaga tutaramatiya kuri andu ni mari wiru kuri andu marona twari munene muno totagiriire totari na munyaka ni magwetagirira makugiririe waima na riro ari munene muno ni ratwitiyagira ni urekaga na riu magwika uguo ni getho thire na maticokaga gugwitikira muteti ona ndahayagwo mawira ona ngiganduka ndingigurwo waima siasa-ini andu hari unduma ni mari tendency ya kwenda gukunina naturally ni hari undu mwadeithirie ni ndomira siasa-ini ndeherire muci tondu ndoni environment iyo ni aguti Dr. Ngarama urikaga atia Ngarama ni raguire ndari gakari kanini kana itawanu ngero kuga gategithi ikora rusi andu makwe maidia maingi no agene ni guguthekerera na we mubango waku we wari uriku tondu no nginya mundu ugikibanga ona gukorwo mwana siasa no nginya ukorwo wecira ni weciragia aha no manduke of course already dedicated dedicated ngegwa siasa kana nyumeri gutire muto wakwa ndigutiga gwa kanjo na hakiri ciakwa ndigutiga ku na moko na maguru koguo no ta wira uraruta ungirwo ndukuroka kameme rucio ri ndungithio komio kue tondu gutiga hakiri ciaku guku na mwiri na uge waku ukuthio market handu hangi utorothi na mbere no kurenda no meciragia ati mathurwo ta gitikiwa ri kianyina na ithe
akagwiciria hindi akagwiciria ni agakorwo atari kuo angi magatuika makapaniki ukaiya muno nigetha rio koima wisekiwe niyo ti enough gusekiwe ni ngai usekiwaga andu ono iko na indo nyingi ona andu mayite indo nyingi makoima na utonga munene na magathira tondu iyo ni guoya ko ni kupanic koguo ni wega kugia na confidence ati o muturire wothe na ni ndi mwitigari wa ngai all along koguo ni menyaga ati akorwo wi sincere uri rwekari ona watigwo guo ngai ndegugutiga no ngihuthira nakio gitiuru tondu mwikoiga atari thahuri iteithagio ni makoro manjira-ini ungikihuthira pawe we una gwika nduru ri nake ngai no akamba no agautigania waingirire biacara iriku ni ndiraga na property guku Nairobi management yo ni wajirie nayo warikania na siasa hau no ndoka hari kana no wambire guthie gutwarithia taxi ndeki atiriri hindi yo de siasa ine ndokite guku Nairobi ni kuri he mutumia agwita wa goro muno tutaga nyina wa Kanyoni nyina wa Kanyoni mutumia mukuru murathime muno ni okite guku Nairobi tene na itwari ndugu nake na akahota guseto abakasi na agatugira andu aingi muno ni anjiraga andu kengarega no muthenya umwe ria ndokire ona ndio kana ndu abata abakasi ndari ha mundu ngi akamuone tondu ari mutumia muge muno twendaga teithia handu ngikora ithaka ikigayo isia tuciita cia grabbing na ngitiuka curious tukiaria nake na ngiona kaproti ngi akatonyumba twa mabati 12 koguo ria ndaguire na nyumba icio ciakwa cia mabati rĩrĩa hagia magana matano cia nyumba 10 ingĩakire nyumba 20 ya kata 12 ndonaga 3,000 no nĩ ũndũ wa renda na gĩtĩ kĩnene ri na hĩndĩ gũtiarĩ thimũ ri ona mbeca icio ndiacionaga mandũ manjagagira no maiyaga no rakĩrĩa andũ imire gwaka njũ ndakorire kĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa kĩrendendi so ta andũ ajikara mũciĩ ngĩoka Nairobi ngĩthi nyumba icio ngĩcitharia ngĩitua kĩrabu na tũrũnji ng'itũ na ngĩambĩrĩria kuma mabati-inĩ kwa jenga nĩguo kwa jenga kũu njikarĩte mĩaka ĩno leo ule ndaikarire kwa jenga 2 years mukuru kwa jenga ni jikarita miaka 2 daima cia mani wakaje na ndatoria muthuri mwa bengi hindi ndaga heroni ngimona ndaikaraga guku ndahingaga na mucumari akinjira ni ma wi hinya muingi akondo agire depression leo ule ndiko niguo ndaciririe leo ule ero cio akira funa troji tu kwa ndandu acio matire bia ndamera mande heroji magana meri makaremo makadi haiga ngiona wira withi ndiko niguo ndanyitirwo ni ngiria niki kingi ndikaga na tondu andu agwitu mari akimuno andu agwitu aria moimete macio marehetwo na mutumia utaga nyina Kanyoni ni mari developers na koguo wira wa agency no ambiriye ku pick ni ndu akumanagero property icio so what happened ni ati ngiciria no ndihagiria andu nyumba na ndiko kwa jenga ngiambiriria nduka ngihingura cia ngara ngara hana tuhetaga 94 dia ikano tumitaga Desai Road okay ndahingura ofisi ya ngikara ni ndathiaga Embakasi every day ngoka ngara Desai Road riu niguo athuri amwe aria maturutite wira muno makenjira particularly muthuri mwokire mwanake munyinyo na kungira kamwitaga Kamunge ukakenjira guku nduteithikira thie tutikwenda kurehaga mawira maitu guku thamia wabicio tware Embakasi tutugatire twakui that's what I did na I thank God since then ni jikitwa wega ni ngai I'm not complaining kuguo mawira ukirutia o hari ugu ha gukoma kuria kwa jenga miaka 2 mukuru kwa jenga miaka 2 iko dikate miaka 2 nginyagia ihinda riri maundu maria uthomete hindi yo yothe ni mariku maundu maria thomete ri mbere siasa ri tijaga mundu agika siasa ni aremagwo ni biashara siasa ni disorganize mundu tondu biashara ni endaga discipline na no siasa no maritie discipline siasa ni uria wakorokera rucini no kokubangite o hata ukorwo ni kuhuragwo na gukugatharia kwamba guthikoria mwaki indo ciaku uko wina kindu andu mokire mwana ngiri 20 mokire makwira ciana makwira hani hathukire ugacineana riu ri no business you must be disciplined ati business ciene business faita nino ni twatanganire muno wira ucio ingikeherwo ni siasa duke businessman that ile hida ina mundu ingikaga na discipline ya biashara but now I thank God because somehow it's working kuguo ugithoma muno horo wigie discipline discipline ya biashara kuri andu aingi muno methine wa muturire uyu wi matari na mwihoko makaigua mundu akona mathina maria ngereire
ukona ta haha ri ho muturire wakwa ukinyite muico waguo kana haha ni taho muthia gwenda urore kamera ino uhe mundu tocio mwihoko thiini wa muturire mwihoko umaga na confidence no nginya wambe witikie kwitikia ni undu wa bata muno na njuge andu ariu mena thina tondu ni mareretwo na njira very soft ni andu ariu tari mwana waku we mathina maria wonete ndungienda one na riu ta hindi itu andu makigire mbeca koguo ni ukuona mwana areretwo atari kindu araga ndari challenge onete hindi areherwo ni muciari kana akinye kuikaria age mundu kumutirira na no nirio maundu mothe ni ici riu mundu cio no age mwekonerwa muno na gutire mundu wenda mathina no ni wega discipline gwikira mundu discipline ya muturire mwana ri arakura ugatiga kumuonia maundu mothe ni ici njoke njuge atiriri kwitikia kwi bata muno na andu matige kurora ciama ati tore andu meragwo makahoerwo ati rute ngiri igiri ukore nduka yaku wendia wone mbeca kana rute gicunje gya 10 kana wike maundu macio mothe tiri life is practical life is real akone iro rawita guku kone kwenda mbia no nginya uroke thairia murekani na mwandiki urute ira waku wone mbeca icio ucimenyerere koguo muturire na andu naguo ni kuri kirathi kwi mundu igwa ndingiruta wira uyu na riu uguo ni uru muno tariu ko ndetikirie ni ndi cia mani wakanjo ndigukoma kwa njenga mukuru na no wona ni ona ria ndakada cia mani ndathi yako na macinde zikoraga ni ngona mbia hindi gutiari thimu akora ndo makurihia ngari ono makona ukainu kwa tari mbeca tubeca tu nini koguo ri ndingiecirie ni ngakoma ku ati ni ngatuika tenant ku tondu ndare mago ni guthi kurihia tondu ona macinde cio akanjo ni kure mari kuingira bara guthuka ndieciragia ati one time I'll be tenant there. Koguo ni wega gwathuka wathi wakorotwo na wacenjia ti utindo kigia hau taru ni ndihagiria andu nyumba I manage property urakora mundu ni ahutirwo wira na raikara nyumba ngiri 20 na andu beciria thie ya mabati immediately mukuti tonda kumenyo ni aguire utira mukigiana ndaina rent ugacoka umutahe indo cio cia nyumba riu bagacoka kuma kuwa tari TV tari gitanda atariki na kuona ikaria maisha simple wende gwathuka ucenjie muturire from where you are na haria muturire wa gutwara ri it is easy kwambiriria hau kwambata koguo ku accept situations iyo ni ndu mwe utumaga andu mature muno no denial ni we ninaga andu ni ngatho muno ni ndu wa guka guku gwitu bona Karanu egucokerie ngatho muno na njuge Ngai witu akorathime ni ndu wa guka gutuhe mwihoko ona ni ndu wa kwariria muno anake itu a yuthia itu tuingiritwo muno ni maundu ma kwenda utonga wa narua akora ni turatuika frustrated muno akora nikio andu hituraingira nginya njohi na kuria gwitu ni tuthumburitwo muno ni horo wiki njohi koguo ni ngatho muno ni ndu wa kuroka guku gwitu nigetha twaranirie ona we mwiroreri wa Kameme ngatho nyingi muno kuriwe ni ndu wa guthii na mbere na gutunyitirira gututhikiriria ona kwirorera Kameme TV muthingi wa ruriri gwenda gwitikia ati ni woya kaundu kamwe kana meri kuma kwi muthuri ti Karanu tugathie kuraya turacokereria thutha ihinda ritari coo.